Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Cura. Cura ĩ thĩinĩ wa Kabete constituency kana Kabete sub county thĩinĩ wa ward ĩtagwo Gĩtarũ ward, na atongoria gũkũ Gĩtarũ ward, MCA etagwo Jane Thogori, MP etagwo Gĩthua wa Macukuru. Gũkũ ndĩ nĩ gwa atongoria acio erĩ waigua ndagweta. Kũndũ gwĩtagwo Cura na ndoka nĩ tondũ kwĩna ũndũ ngwenda kũ explain haha, na itana kũ explain ĩra gĩtũmi gĩa gũka, nyambe ngwĩhoe wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na njugaga mũndũ a subscribe nacio irathimo cia Ngai iga subscribe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kairĩtu ke haha getagwo Kanini, nĩko gatũmĩte njũke haha, na mamu wao e haha etagwo Damaris, na ndĩrenda rĩu gũkũnengerana kwĩ mamu wao nĩgetha atũtarĩrie ka background kanini ka mũciĩ wao, rĩu tũcoke tũke gwĩ Kanini nĩgetha tũmenye ũrĩa Kanini aratũra mũtũrĩre wake, tondũ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ mũno nĩ tondũ wa ndwari. Damaris, Yes, karibu sana. Asante. Tũrenda ũtwĩre background hanini ya mũtũrĩre waku, tondũ njiguire wanjĩra we nĩwe baba na nyina wa ciana ici. Tũhe background nini yaku na wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Mũrĩega eroreri, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Damaris Nyambura, na gũkũ nĩ kwa mami, na kairĩtu gaka getagwo Bethi nĩ gakwa, na kambĩrĩirie kũrwara kuma ke form one, nĩ twatindĩkanire nako nginya ũguo tũgĩgatwaraga thibitarĩ, na baba wao nĩ acokire akĩhurũka 2015, rĩu ngĩtigwo ndĩ nake na hena sister yake ũngĩ ũmwe. Rĩu nĩ tũgianĩte na mwana ũyũ kuma rĩrĩa arwarire, o tũgĩethaga mbia cia ndawa, tũkamũtwara thibitarĩ, tũkamũtwara ĩno, na mũrimũ nduonekire, no twacokire kũmenyeka mũrimũ ũcio wake Kenyatta. Baba wake pass nĩ atigire mwana e mũrwaru? Ĩĩ, nĩ athumbũragwo nĩ mwĩrĩ, tondũ ona kwĩ hĩndĩ twamũtwarĩte kũndũ gwĩtagwo Naivasha, ona nĩ tũmũtwarĩte Casino, ĩĩ, form one. Ĩĩ. Baba wao rĩu e muoyo? Ĩĩ, e muoyo. Ĩĩ. Wĩna twana tũigana we? Ndĩna tũirĩtu twĩrĩ. Ĩĩ. Kamwe ge sawa rĩu? Ĩĩ, kamwe ge sawa. Ge thukuru kana? Aca, ũcio nĩ mũirĩtu ũhikĩte, nake ũyũ nĩwe second born. Ĩĩ. Last born, that is, kana? Ĩĩ, last born. Ĩĩ. Reke ndige kuga last born, no ũkorwo ũkĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro, maũndũ nĩ ma Ngai. Ĩĩ, Ngai nowe. Rĩu rĩ, mwana arwarire cukuru? Ĩĩ, cukuru. Ĩĩ. Ĩĩ, form one. Na rĩrĩa twamũtwarire Gĩthũrai rĩ, nĩguo twaiguire. Athomagĩra kũ hĩndĩ ĩyo? Gĩthũrai. Rĩu tũgĩcoka ngĩmũcenjia o mwaka ũcio form one, tũkĩmũrehe Gĩkũyũ. Rĩu nĩgetha okage gũkũ kwa mami akĩinũkaga. Na mami nĩetagĩrwo cukuru e mũrwaru, na akamũtwara nĩ ũndũ wa kũimba magũrũ. Tũtiamenyaga thĩna ũcio nĩ ũgũthiĩ ũkũrĩte ũguo, tondũ nĩguo ũracokire ũraimbĩrĩra ũguo aimbĩte nginya mwĩrĩ nginyanagia na hau ũguo mũrona ahana. Ĩĩ, tondũ nĩ twacokire agĩcoka rĩu rĩrĩa agimarire rĩ, we nĩ acokire agĩthiĩ Gatũndũ gwĩ sister yake. Rĩu kũu agĩthiĩ agĩikara na sister yake, agĩcoka agĩkĩhika kũu. O agĩũkaga kũnyona rĩ, ngona ndaraigua wega, ngaigua nĩ aratwarwo Gatũndũ, nĩ aratwarwo Kiambu, nĩ akoma Gatũndũ. Rĩu tũgaikara tũgĩteithanagia ũguo na mũthuri wake. Rĩu nĩguo twakĩonire nĩ ahotererio mũno, tũkĩmũgĩra. Rĩrĩa twakĩmũgĩrire, tũgĩũka gũkũ kwa mami, tũkĩmũcokia Gatũndũ. Twamũcokia Gatũndũ nĩkuo akomire mweri ũmwe na kĩndũ. Makĩmũthondeka, maramũthondeka, makamũthondeka, matirauga kũrĩa mũrwaru. Akomete thutha wa Gatũndũ na agoka na gũkũ. Rĩu nĩguo twacokire tũkĩheo ribaro nĩgetha athiĩ Kenyatta. Rĩu kuma Kenyatta nĩguo moigire na mũrimũ wĩtagwo lupus na mũrimũ wa arthritis. Although nĩ tũmĩrimũ tũingĩ, na tondũ nĩ arahota gũtũtarĩria rĩ, no egũtũtarĩria. Rĩu nona nditiũĩ ĩgakorwo ĩ nene nginya ya ũteithio, tondũ nginya nona ndikĩrĩ kĩndũ, rĩu nona ndĩ wika, nĩ ndĩrũgamĩtie. Rĩu ngarigwo ingĩka atĩa tiga njũkire handũ ta haha nĩgetha ngĩe na andũ a kũnyitĩrĩra. Nĩ ndagĩa na kĩũria, na nĩ njũĩ ona mwĩroreri nĩ ekũgĩa na kĩũria o ta kĩu. Nĩ wega ngũrie, niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwĩroreri rĩrĩa tũreka interview. Ngũrie atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ ahika, hĩndĩ ĩno arahika rĩ, kaĩ mũrimũ ũyũ he hĩndĩ ũmũhete break ya agakorwo ndaraigua ũru ũguo? Tondũ ndigwĩciria mwanake no agĩcemania na mũirĩtu mũrwaru amũhikie. Ahikĩte atarĩ kũnora ageka airĩtu kanoru tondũ ndakĩrĩ na kana. Ona aheo mwana nĩ agĩire na problem nginya mwana wake nĩ arwarire nginya kũndũ karwarĩte onako gagakoma Kenyatta. No rĩu thĩna ũcio waimanĩte mwana ũcio kũrwara rĩ nĩ tondũ nyina ena thĩna no kana nĩ gathire ũguo gagĩkĩhona nake nyina agĩthiĩ ũguo agĩthiaga thibitarĩ arĩ o mũrwaru ona kana ge kanini. Ĩĩ nginyanagia na hau rĩu nginya mwana ũcio hau akinyĩte. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we nĩwe ũkũgĩra mũirĩtu kũrĩa ahikĩte tondũ nĩ arwara? Ĩĩ nĩ niĩ ndamũgĩrire tondũ ndahũra thimũ akanjĩra nĩ araigua wega nĩ araigua wega ngĩrwo no mũndũ angĩngunyĩra akĩnjĩra ũrĩa mũirĩtu ahana. Niĩ no kũroka ndarokire ngĩthiĩ tene mũno twĩna sister yakwa tũgĩthiĩ tũkĩmũgĩra. Ĩĩ. Na ndĩrona mwanake ũcio tangĩkorwo accused nĩ wamũtunyire mũtumia wake arwara. Ndendaga ndĩmũkue no rĩu ndana ndamũkua tondũ matiabuatire rĩ rĩu nona ti kuonania tondũ matiabuatire mũirĩtu rĩ wakwa rĩ rĩu nona ndingĩmacokeria mũirĩtu wakwa kana ndĩmũcokithie kuona hinya atĩ nĩ tondũ matinamũbuata ndane tarĩ kũmendithĩrĩria rĩu ngĩũmona mwana wakwa nginyanagia na hau. Oh, rĩu we wamũgĩra wona matinoka Ĩĩ. Ũkĩciria we wendere gũkanaye. Ĩĩ na mũirĩtu wakwa. He kaũndũ ũkũnjĩrĩte atĩ we ũng'ang'anĩte na mũrimũ ũyũ ũkendia indo. Ĩĩ. Nĩ indo ndũ? Niĩ nĩ nyendetie tũploti twakwa ndarĩ natuo. Ĩĩ. Igũrũ rĩa mũrimũ rĩu ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩnyita nyendie. Rĩu ngona njũka harĩ eroreri nyone ũrĩa mangĩnyitĩrĩra. Ĩĩ. Warĩ na tũindo wacokanĩrĩirie? Ĩĩ ndarĩ na tũindo ndatigĩirwo nĩ mũthee wakwa. Ĩĩ. Rĩu tũrĩtwo tuothe nĩ mũrimũ? Nĩ mũrimũ. Ĩĩ. Okay. Rĩu rĩ, tondũ ndĩreciria ndanjia kwaria na kanini thimũ nĩyo ndĩrona ĩkĩruta bethi kanini ndanjia kwaria na kanini no gũkorwo hihi ndigũcoka kũrĩ we. Ĩĩ nĩguo. Ũguo nĩ wega tũgĩthiĩ tũkĩrĩkanĩtie ũguo. Njũrie atĩrĩrĩ, thaa ici kiriniki irathiĩ atĩa kana? Thaa ici rĩ, Tondũ njĩĩ kwĩna kiriniki irathiĩ, nĩguo njiguire gwatuĩka kwĩna kiriniki irathiĩ. Ĩĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩu andimĩtwo Kenyatta rĩ, athiaga kiriniki thutha wa mweri ũmwe na kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ 1500. Kanini o mweri ũcio nĩ ahũthagĩra ndawa na ti nĩ kuma 10,000 ũguo gũcoka na thĩ ndawa iria anyuaga. Tondũ ta rĩu ona ũrona hana ũguo nĩ ndawa atarĩ. Ena wiki ta 3 atanyuĩte ndawa tondũ niĩ kĩrĩa ndona ngamũgũrĩra cia gũtarĩrwo akanyua. Ona ta hwaĩ korwo nĩ ta ira ũrokĩte ira hwaĩ-inĩ nĩ ararwarĩte kĩndũ thaa 1. Ĩĩ arambĩrĩria kũrigoya. Tũrakĩhoya tũrera Ngai nowe gũtuonekanĩra. Ĩĩ. Kanda na kũimba ũguo nĩ agĩaga na ũndũ ũngĩ? Ĩĩ rĩu tondũ nginya joint nĩ ituraga, rĩu nĩ arauga joint nĩ iratura, arabu na kũremwo nĩ gũthiĩ. Ta rĩu angiuma haha nginya harĩa ngoro yake ĩkwambia kũhũra. Ĩĩ ũkona rĩu nĩ aga hinya. Ĩĩ. Nĩ treatment ĩrĩkũ ĩrendeka? Kana nĩwe ũgũtũtarĩria? Nĩwe ũgũgũtarĩria. Nĩ ũmũthomithĩtie? Ĩĩ nĩ gathomete nginya form 4. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Mwĩrori wa Itugĩ TV njĩtagwo Gĩthaku. Gĩthaku TV. Njĩtagwo Beth Kanini na njũkĩte haha nĩgetha mũndeithĩrĩrie. Ĩĩ. Beth, we wanjĩrĩirio nĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ ũrĩ o cukuru? Ndĩrĩ o cukuru. Life yahanaga atĩa cukuru? No kũng'ang'ana ndang'ang'anaga. Ĩĩ. How was it hĩndĩ ĩrĩa ũra interact na ciana iria ingĩ na wĩna thĩna wa mwĩrĩ? Rĩu no tondũ condition ĩyo ndĩamenyekete wega rĩ, rĩu nona wathiĩ thibitarĩ na ũkerwo nĩ infection, ũkaheo ndawa ici, ũkanyua, gũikaikara, ũgagũcokerera nginya ngĩrĩki form 4. Rĩu rĩ, maica makoretwo atĩa? Makoretwo me maritũ kuma rĩu hane ũguo hana. Ĩĩ. Kũritũha nĩ kuga atĩa? Karitũha rĩu tondũ angĩkorwo nĩ ta kũhacũ kwĩhacũrĩra ndũngĩhota gwetha mbeca kĩndũ kĩa moko maku rĩ ndingĩhota. Njetagĩrĩra mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩndeithĩrĩria. Aya tũtarĩrie condition ĩyo tondũ mamu wanyu arauga na nĩma nĩ watarĩria ndĩ harĩa ndaigua nĩ ũraria terms ingĩ itangĩhota ona nĩ kũ understand no rĩu haha twĩrorekĩrwo nĩ mandagĩtarĩ ma professor andũ mekũhota kũmenya. Tũtarĩrie ũhoro wa condition ĩyo wathiĩ thibitarĩ werirwo atĩa? Ndambire ngĩthiĩ kwa Habo haha Chungamali kĩndũ 2020 tondũ rĩu nda after kũ deliver kana gakwa rĩ decide kũrĩa ndahikĩte Gatũndũ rĩ ndahanire ta ngũimba magũrũ na ndona condition ya mwana wakwa ũrĩa ĩhana ngĩrwo mwana nĩ mũnini matingĩhe treatment anene neneha rĩ mathi mahe ndawa mwana atige kuonga. Niĩ ndiacokereirie rĩngĩ nĩ ũguo ndarĩ na thĩna wa kuoko na joint na kũimba especially magũrũ nĩ kũndaimbaga. Mwana wakwa agĩgĩkũra. Ngĩthiĩ ngĩgĩkaga 2020 ngĩũka haha Chunga Mali, ngĩambia kũheo treatment ya herbal. Ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo njagĩrĩte. Ndona ndatiga ndawa ici rĩ, thĩna ũyũ nĩ ũranjokerera wa kũimba. Kũigua mwĩrĩ wĩ mũritũ ũndũ itangĩyũkĩria narua. Kana gũkoma haha no ndũgamĩrio. 2020, 2021 rĩ, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Kiambu Thibitarĩ rĩu? Ĩĩ, hospital. Ngĩadmitwo 1 month 2021. Makĩhe kiriniki ngĩthiĩ wega. Makĩona no ndĩraimba. Na manjĩka test, result ciauma rĩ, makona ti njega. Ĩyo nĩ 2021. Makĩnjĩra rĩu Beth, ĩkũbidi tũkũhe referral Aga Khan kana Kenyatta. Tondũ condition yaku ĩroneka ĩrathiĩ ĩthũkĩte ina worsen. Ngĩmera no wega. Tũgĩũka tũgĩcokanĩrĩra haha. Tũkĩona the best no tũthire Kenyatta tondũ nĩ cheaper hanini. Tũgĩthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta it was 2022. Ndathiĩ Kenyatta tondũ ndiahotaga ũndũ. It was on Sunday. Rĩu thikũ icio ndiahotaga rĩu kũrĩa, gũkoma nĩ kũgiĩka. Ngĩthiĩ ngĩadmitwo kĩndũ mweri wa ĩtano 2022. Ndadmitwo ngĩthiĩ buatĩrĩire kiriniki, ngĩbuatĩrĩra kiriniki magĩthondekaga. Makĩ diagnose kĩndũ gĩtagwo lupus, kĩndũ kĩa mbere. Magĩthondeka magĩthondeka. Ngĩthiaga o kiriniki 2023 rĩ, ngĩambia gũthiĩ biũ kiriniki. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa condition ĩno rĩ, makĩona higo nĩ irenda kũgĩa ka infection. I think nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa mũno, magĩthiĩ mathondekete. Gũikaikara ngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo hypertension, HTN disease. Rĩu makiuga ngoro rĩ, ĩnenehete hanini nĩ ũndũ wa BP. Ĩĩ. Rĩu thiaga o kiriniki, na by last year nĩ November, October, October ndarĩ admitted Kenyatta, na he ndawa njĩkĩragwo ya chemo, ĩtagwo Rituximab. Njĩkĩrĩtwo circle ya mbere. Ndekĩrwo circle ya mbere tũrũgamagĩrĩrwo nĩ NHIF card, ĩgakũrũgamĩrĩra 100,000 cia igũrũ mũgetha. Cia igũrũ nĩ cigana? Nĩ kũ depend no ciũke nginya 30 mũgetha. Rĩu ĩyo nĩ circle ya mbere njĩkĩrĩtwo. Na ndawa ĩyo ĩragũrwo Texas Cancer Center, Nairobi. Ngĩkĩrwo chemo ya mbere. Ndekĩrwo ndagĩtarĩ akĩnjĩra kũhe 6 months. Tuone ũrĩa ngũhana nĩgetha njĩkĩrwo circle ya kerĩ. Niĩ o ngĩthiaga kiriniki rĩ, nona ngĩ discharge on November date 4 last year. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra he ndawa ndĩ supposed gwĩkĩrwo ĩ, nĩ kuonania no ndĩrandeithia, ĩno ĩtagwo Rituximab, ĩtagwo Belimumab. Tũkĩrwo tũthiĩ tũrore kũu tũgũraga Nairobi. Nona kandi wĩna NHIF, rĩmwe nĩ ciagaga thibitarĩ, ĩgĩthiĩ ĩkĩrorwo, yarorwo ĩkĩaga. Cousin yakwa agĩthiĩ akĩrora Nairobi Hospital, ĩgĩũka 300,000 ma kĩndũ. Ngĩra ndagĩtarĩ ngĩkĩmwĩra, cousin yakwa akĩrwo kandi ĩkũrũgamĩrĩra 100, twethe 200,000. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrandĩka ndawa ĩyo by Feb 6, 2024. This February now. Rĩu ndacoka kiriniki nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire tũgerie ũrĩa tũngĩhota, njĩkĩrwo ndawa ĩyo. Tondũ ona mũgongo wakwa wĩna thĩna kwa long distance ndingĩhota. Ĩĩ. Mamu wanyu kũnjĩraga wĩkagĩra nguo ciake. Ĩĩ ũguo hana nĩ kũimba. Tondũ ona ndirona ndawa o mũthenya. Na rĩu ndawa ya kidney ndiũĩ njĩrĩga kũnyua rĩmeragio rũcinĩ na ngoro. Noguo ngoro ĩhũraga narua. Ĩĩ. Nguo ciaku itingĩkũigana? Aca. Rĩu rĩ, haha hena andũ makwĩroreire na nĩ marakuona na kwĩ mũndũ wĩ haha ũngĩenda gũ support nĩ tondũ wa ndawa, ũhote kũgũra ndawa. So aria na andũ tondũ rĩu wĩ mbere ya andũ, aria nao ũtegwĩtigĩra. Mwĩroreri nĩ ngũkũcokerera o rĩngĩ ndĩ Beth Kanini, ngĩkũhoya ũteithio o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩ ngwamũkĩra na ngũcokerie ngatho. Tondũ kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai angwatagia ngwatio. Koguo ngĩkũhoya ndĩnyihĩtie wĩ harĩa ũrĩ, wĩ kũrĩa ũrĩ, ũgĩe tu na tha ya kũndeithia na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Na nĩ ngwamũkĩra. Atiriri, he kaundu ndaigua thiini wakwa njurie. Wina kana karia ni riu onako kara depend na cucu wao. Riu ni uyu. Gatithiaga cukuru. Riu mamũkĩre ona rĩ, nona nĩkĩo aragũra nakĩo ndawa. Ona angĩkorwo nĩ athiĩ gĩbarũa kĩu rĩ, angũrĩre ndawa. Gĩbarũa ti mbia nyingĩ. Ndawa kũgũra nĩ goro. No wega andũ nĩ matũnyitagĩrĩra na kĩrĩa menakĩo, tũkona gĩa gũthiĩ kiriniki. Ĩĩ. Rĩu kana rĩu gatirathoma at all. Ndingiuga nĩ kerĩga tondũ ona wathiĩ weyarĩrĩria tamu ĩno rĩ, nona tamu ĩno ũngĩ ũtarĩhĩte agũtinda akĩingatwo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno karaingatwo karaingatwo ge kĩrathi kĩrĩkũ? Ge PP2. Mũroreri haha hena kana nĩ harĩa itangĩkarehe kamera-inĩ nĩ tondũ wa mawatho ma media. Kana gaka ge PP2 nĩ kana ka Beth na wakĩigua gatithomaga. Ũguo mũndũ ũngĩhota kũrũgama na bamĩrĩ ĩno na mwana ta ũyũ, amuoere mwana ta ũyũ, amũnyitĩrĩre mwana ũyũ athome, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ wa kĩrathimo mũno. Na ũngĩnyitĩrĩra mũndũ ũtarĩ na hinya, ũmenye atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtuĩkaga igai rĩaku. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũria kĩũria na no gĩkĩ ngũria mamu wanyu. No reke nyambe ngũrie we. Mũthuri nĩ mwaragia? Tũtiĩrĩga kwaria ona kuma nyume kuo. Ũguo ti nĩ hĩndĩ igana atĩa? Ndĩna ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ. Ũguo ti kuga mũtiĩrĩga, ũguo nĩguo mũtiaragia at all. Tũtiaragia. Ũguo ndoĩ mwana wake ndarathoma? Aca. Na njũrie atĩrĩrĩ, mamu na ũnjĩtĩkĩrie njũrie ũguo, mũregete kwĩra mwanake athomithie mwana nĩkĩ? Kana nĩ hagĩire na mbaria ĩtararũgĩka? Ke nyita gaka. Aria nako. Rĩu ona ngĩgĩra kanini rĩ, marehanagĩra thĩna nĩ ũndũ wa mwana ũyũ tondũ ndarathoma. Rĩu ngera kanini kamũtangĩreka njoe mwana ũcio ndĩmũthomithie. Kanini akĩnjĩra aca mamu amenyera kuoera mũndũ mwana rĩ na nĩ arathũkũma rĩ, ndemũthomithia reke agiĩkane nake amũthomi. Rĩu mwana ona harĩ kĩrathi kĩrĩa arĩ PP2 ĩyo rĩ, angĩrĩ standard 1 nĩ gũcererwo. Tondũ rĩu arorete arorete mĩaka 7. Rĩu no nĩkĩo ndatuire itua ngĩgĩra mwana ũyũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, aria na andũ haha mamũteithie. Eroreri ndamwĩhoya nĩ ũndũ wa kanini mũtuĩke wa kũmũnyitĩrĩra ta rĩu nĩ ũndũ wa mbeca icio irendekana 300,000 na nĩ abataraga ndawa ciake na nĩ cia kuma 10,000 iria anyuaga. Mũngĩtuĩka wa kũmũnyitĩrĩra kana mũtũnyitĩrĩre ithuĩ twĩ bamĩrĩ ĩno, Ngai witũ no ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmũtwara kũraihu igũrũ rĩa kũnyitanĩra na ithuĩ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mũndũ ũrĩa ũgũtambũrũkia guoko Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe ona e hatĩka-inĩ. Ngwenda rĩrĩ, ndiũĩ nĩ namba ĩrĩkũ tũkũheana, tũtikũheana namba igĩrĩ tondũ nĩ ikũrehe confusion. Rĩu tũheane namba yaku ĩtiguo? Tũtikwenda kairĩtu gaka gathumbũrwo mũno na mathimũ na kĩ. Nĩguo Beth? Heana ya mamu wanyu nĩ ekũhota kũndiru na andũ. Rĩu rĩ, ũgwĩka atĩrĩrĩ Damaris, ũkũheana namba yaku ya Safaricom ĩrĩa ya M-Pesa, no ũkĩmere marĩtwa marĩa maumagĩra M-Pesa-inĩ yaku. Mwĩroreri namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 470 537. 0725 470 537. Rĩtwa rĩkuma Damaris Nyambura Kĩmũhu. Damaris Nyambura Kĩmũhu. Okay. Mwĩroreri, haha hena maitũ wĩ haha ũragirĩka haha. Rĩu nĩ cũcũ wa mũndũ ũgwĩtwo Kanini na Beth. Nĩ andũ makoretwo makĩgerera mũtũrĩre mũritũ mũno na ruo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩatonya thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ. Kana wĩ njamba karau, kana wĩ mũthamaki, kana wĩ ũ. Ndwari ĩngĩtonya gwaku ĩmomoraga kĩrĩa gĩothe ũcokanĩrĩirie, gĩgathira gĩgaitĩka ta maĩ gĩgatherera. Kũnyitĩrĩra mũndũ ũragerera ũhoro ta ũyũ nĩ kwĩgwatĩra kĩrathimo mbere ya Ngai. No nyende gũkwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno. Wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno kĩrĩa wĩnakĩo o ũrĩa kĩigana. No wage kũheana ngiri icio ciothe 300, but kenyu na kenyu cioyanagĩra nda. Kĩrĩa we ũngĩruta mũndũ ũngĩ arute icokanĩrĩre, mũirĩtu ũyũ nĩ egũthiĩ gũthecwo ndawa ĩyo arabatara gwĩkĩrwo na nĩgetha mũtũrĩre wake at least ũcoke normal. Nĩ ũraigua arauga atĩ we mwene hatirĩ hĩndĩ ahotaga gũkorwo na ciringi yake ya gwĩthũkũmĩra tondũ ndangĩhota ona gũthiĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo aranyitĩrĩrwo. At this age ũkĩnyitĩrĩrwo ũtoretio nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna ruo mũno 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 tondũ nginya kĩoneki kĩa mũndũ gĩkoragwo kĩrũgamĩte. Ndamũthaitha ndĩnyihĩtie mwĩtĩkĩre tũ support family ĩno. No nyende ona mũndũ ũgwĩtwo MP wa gũkũ Gĩthua wa macukuru tondũ nĩ gwaku, no nyende wĩingĩrĩre. MCA wa gũkũ Jane Thogori tondũ nĩ gwaku, no nyende wĩingĩrĩre. Na nĩ njũĩ atĩ inyuĩ mwĩna ũhoti mũnene mũno mũno wa gũteithia bamĩrĩ ĩno ĩhote kũingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ na mwana ũyũ ndagacererwo gwĩkĩrwo ndawa ĩyo arabatara gwĩkĩrwo. Ũrĩa ingĩenda kwĩhoya nĩ atĩ tũrũgame na bamĩrĩ ĩno ithuothe. Nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Ũrĩa ngwĩrire niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na mwanyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩ ngũigua mũtuĩkĩte kĩrathimo ona kũrĩ niĩ. Nginya tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ĩtĩkĩra gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩ subscribe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Shalom, shalom, shalom.